Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũkũrima mwena wa Kuresoi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo mũtino wa arutwo kũgũthwo nĩ ngoro umĩrire mũthenya wa ira na kũrĩa arutwo 3 marakuire na rĩu 5 harĩ 69 arĩa marahutĩtio nĩ ngũ ĩno marĩ thibitarĩ-inĩ ya Nakuru level 5 kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Joseph Boruno ũrĩa ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ũyũ akiuga maya kũrekererio mathaa manini megũka. Thomas Sisa uria ni murutani munene ni augĩte atĩ arutwo mararĩ meharĩrĩria-inĩ ma gũthiĩ gũthaka. Ndagĩtarĩ Mburu akiuga atĩ ũgima wa mwĩrĩ wa arutwo aya no ũthiĩte na mbere na kũgacĩra, akiuga matirĩ ũgwati-inĩ. One of the girls has minor injuries, bruises on the chest and also on one of the lower limbs. Others, they were all in stable condition. Our main focus at the moment is to make sure that they are observed, so that in case there was any other effect or impact from the lightning, it is managed properly before they are discharged home. Juliet Nyachana ni mwale wa nyina na umwe wa mũrutwo ũrĩa ũrakuruhanirio mũtino-inĩ ũyũ. Kidogo manini tu ikanyesha. Tukasikia kidogo tukiwa nyumbani tukasikia ambulance. Nikatoka barabarani. Kutoka barabarani nikasikia mwingine akiitana, kimbia usikie shule imegongwa na radi. Kukimbia kufika shuleni nikapata dada yangu ni mmoja wa waadhiriwa pamoja na ndugu yangu. Tukakimbia mpaka Kuresoi Health Center. Huyu akazidiwa akawekwa kwa ambulance na kuletwa hapa. Na ndugu yangu yeye alipewa matibabu huko na akarudi nyumbani. Makiaria thutha wa gũcerera arutwo aya thibitarĩ-inĩ, abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa mĩtino na ũgwati kaunti-inĩ ya Naikuru Anne Njenga na minista wa kĩgĩna Peter Kitienya maugĩte thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ gwĩkĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo gwĩthemana na mĩtino ya mũthemba ũyũ. Oho nĩ maugĩte kũrĩ na mũbango wa gwĩkĩra mĩnyugĩ ya kũnyita ngwa matũra-inĩ matiganĩte mũno magĩkĩrĩra matũra ma Njoro, Moro na Kuresoi na kũrĩa gũkoretwo na mĩtino ĩno ya ngwa mahinda kwa mahinda. And what my department just advises the other departments concerned. We are going to be advising the department concerned with installing the lightning arresters to do so in those areas where we have gotten this calamity. Arutwo thukuru-inĩ ũyũ mareharagĩrĩria gũthiĩ ihinda-inĩ rĩa mathako mbere ya mbura nene gũthandana na gũcũngĩrĩria heni, ngwa na marurumĩ na mũthia hathara ya kũrwo nĩ mĩoyo ĩtatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.